Gatho cia mwanya ni unyitaniri waku mitambo-ini ya Inoro TV. Ino ni tafarira ya Durumeni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Muriuki. Karibu sana thĩinĩ wa tafarira ya Durumeni. Niĩ njĩtagwo Michael Jenga na mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratũrĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Hwainĩ wa mũthĩ twĩna twĩna mũgeni hwainĩ wa mũthĩ. Tũkorwo wa budget. Niguo andũ aingĩ no makorwo makĩũria hihi ciĩranĩro iria thirikari yeranĩire rĩrĩa yethaga kura kana rĩrĩa yethaga wabici hihi ikinyĩte ku mũtaratara wa kũhingia ciĩranĩro ũgũkorwo hana atĩa. Ũngĩkorwo mũndũ ena kĩũrio gĩothe andũ no matwandĩkĩre namba itũ ya SMS nĩ 22488. Professor Ndung'u augĩte nĩ egũkorwo akĩrenga budget yo na ciringi bilioni 13 nĩguo kũhoteka kana gũgũikara atĩa. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana hwainĩ wa ũmũthĩ na mũthuri ti Kuria Kimani nĩ mũmbunge wa kũrĩa Moro na nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna finance committee kũrĩa thĩinĩ wa bunge. Nĩ maingĩ tũkũharĩria hwainĩ wa ũmũthĩ no mbere nĩ matemo marĩa tũkũharĩrĩirie Durumeni hwainĩ ũyũ. Njuetere maboko kana Busia wone gĩakorwo kĩiyũrĩte tũkinyanĩte na nĩ ũrathire. President Ruto na munini wake Gachagua kuha bunge na maseneta 32 agũthurwo na kwamũrwo kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Mwĩrĩ wa Professor Magoha gũthiũrũrũkio ceceni-inĩ itiganĩte kũrĩa anatungata mbere ya mathiko make juma ĩno. Kuangalia huko ndani nikapata TV mbili haziko, bado kuna speaker na hiyo kaunta haina pombe hata. Na ene irabu matũra-inĩ ma Matasian na Kiserian gũteta kumana na gwakĩrĩria kwa wĩici irabu-inĩ. Mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Mũthenya ũmwe thutha wa gũcemania na gĩcunjĩ kĩa ambunge a kĩama kĩa ODM kuma Luo Nyanza gĩtugĩ-inĩ kĩa ũteti kĩa Raila Odinga, President William Ruto nĩ atumĩte ndũgũ ya ũnyitanĩri na atongoria a kĩama kĩa Jubilee ĩrĩa ĩthimindĩirwo thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi. Ambunge na maseneta 32 agũthurwo na akwamũrwo nĩ kĩama kĩa Jubilee maugĩte atĩ nĩ meharĩirie gũkorwo kana gũkorwo makinyitanĩra na gũthika njatũkano cia ũteti wa gĩthurano kĩhĩtũku na magakorwo me tayari mũno gũkorwo makĩrutithania wĩra na thirikari na gũkinyanĩria mĩtaratara yao makĩria ũthondeki-inĩ wa mawatho. Wawerũ wa Nyambura nĩwe ũratũhingũrĩra Durumeni hwainĩ wa ũmũthĩ na riboti ĩyo. Mũthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua matacũkĩtie makinya ma gũcambicũra ũritũ wa mwena wa mũng'ethanĩro. Rita rĩrĩ makiuha ambunge na maseneta 32 agũthurwo na akwamũrwo kĩama-inĩ kĩa Jubilee, arĩa thutha wa mũcemanio ũrĩa ũtabanĩirio thingira-inĩ wa iregi maiguithanĩirie kũrutithania wĩra na thirikari na gũtirĩrĩra mĩtaratara yayo bunge-inĩ. Kĩranĩro gĩkĩ kĩerũ kĩa ũnyitanĩri gĩturanĩirwo na kĩa ambunge 8 na seneta ũmwe a kĩama kĩa ODM arĩa maracemanirie na Ruto na Rigathi, rĩu kĩhete thirikari icoka cia uge ũtangĩnyenyeka cia makĩria ma ambunge 200 bunge-inĩ ya bũrũri, ũndũ ũrĩa kũhũthia mĩbango ya thirikari ĩrĩa ĩrabatara kũhĩtũkĩrio moko-inĩ ma athondekia mawatho. Ona kũrĩ ũguo, mbũkĩrĩra no ĩrathiĩ na mbere gũtũngio arĩa maremetwo kwĩrisha magerio morugarĩ wa thirikari, no na angĩkorwo marerwo magucĩrĩirio nĩ ng'aragu ya nda ciao. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni augĩte atĩ ũyũ ti ũndũ ũkũinainia mĩbango ya kũng'ethanĩra na thirikari ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio. Ni ũhoro wa andũ kwenda gũthiĩ nĩ mathiĩ, andũ arĩa marĩ nja wa ũtongoria nĩwe nĩ kĩama na nĩ waingĩ. Arĩa tũkoraga kamũkũnji na kũrĩa kũngĩ makoragwo marĩ 100,000 kana 20,000 no atongoria nĩ anini. Koguo wathiĩ ndũgecirie nĩ hagũtigwo hatarĩ njuetere maboko kana Busia wone gĩakorwo kĩiyũrĩte tũkinyanĩte
na nĩ ũrathire. Atongoria a Jubilee manyitirĩire atĩ thama yao icũngĩrĩirio nĩ wendi wao wa gũtungatĩra mũingĩ na kũnyitana na thirikari no gĩcunjĩ gĩa thabarĩ ĩno kĩrĩa kĩrongoreirie gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra cia thirikari nĩ ciakinyio matũũra-inĩ na njĩra ĩgwete, na mĩario ya ambunge angĩ arĩa me ciama-inĩ iria ciĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio ya igwa ũratiri-inĩ ĩronekana ta ĩrorete thabarĩ-inĩ o ĩno ya gũthamĩra thirikari-inĩ. Ni vyema pia mimi kuwa na uhuru wa kuongea na serikali ambayo iko, nipate maendeleo, ndio nipate kuletea watu hawa. Ukiangalia ile muda mtu anapewa ya kuwa member of parliament ni miaka 5. Na hiyo miaka 5 usipofanya vizuri na serikali ambayo ipo, kuna uwezekano kwamba hawa watu watapata hayo matunda. Seneta wa Narok Dama Olekina kuhitukira rurenda rwake rwa Twitter orĩte arĩa mathamĩte mararega kwĩyeheria ciama-inĩ iria ciamaheire iturwa nĩkĩ nĩguo macoke kĩharo na thuti ciao njerũ cia ũteti, nao arĩa mamũrirwo meherere iturwa ciao nĩguo ciheo andũ arĩa mena wĩtĩkio na mĩrũgamo ĩratwarana na ya ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ngatho nyingĩ mũno Waweru wa Nyambura. Tũgĩthiĩ na mbere, Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu auma gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na atongoria mũthabara-inĩ wa kugĩra ũhoro Minister wa tene wa Gĩthomo Professor George Magoha. Icoria rĩa mwĩrĩ wa Magoha rĩambĩrĩirie nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Ali, watwarwo cukuru-inĩ itiganĩte na ceceni cia ũgitĩri ũrigitani kũrĩa Magoha anatungata, na mũthia-inĩ mwĩrĩ wake watwarwo mũciĩ gwake mwena wa Lavington. Masewadi wa Mũrĩithi nĩ arũmanĩrĩire na igongona rĩrĩ na harĩria riboti ĩno. Thutha wa kũrutwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Ali, mwĩrĩ wa Minister wa tene wa Gĩthomo George Magoha werekeirio thukuru-inĩ wa ũrigitani Kenyatta, na thutha wa arutwo kũbeana gĩtĩo kĩao kĩa mũthia watwarwo cikaro-inĩ cia kĩũngano kĩa mandagĩtarĩ makĩmũririkana ta mũrutani wao na mwanjĩrĩria wa ũrigiti wa kũthĩnjwo na njĩra cia kĩrĩu. Barabara-inĩ ya Lenana, wabici-inĩ cia ũbarothi wa Nigeria, aini a nyĩmbo cia kĩũndũire a bũrũri ũcio mauma mũbari-inĩ wa mbere kwamũkĩra mwĩrĩ wa Magoha, no na gũtuĩka igongona rĩrĩ rĩtiuma na mũbango wa gũkorwo na mwaria. Aruti wĩra wabici-inĩ ĩno mabeana gĩtĩo na njĩra ya kwĩgĩrĩra mabũa. Thukuru wa mũthingi wa St George's, Magoha akĩririkana ta mwanjĩrĩria wa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo, arutwo na arutani magĩa na ibinda rĩa kugĩrwo ũboro ũrĩa warĩ mũrutani na mũciari wa aingĩ. Wabici-inĩ nene cia igeranio kũrĩa Magoha atungatire ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya igeranio kwa ibinda inene, Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu manyitanĩra na aruna ake gũcakaya na kugĩrwo ũboro ũrĩa ũrarĩ mũtari wao. Kugerera thukuru-inĩ wa airĩtu wa State House, mwĩrĩ wa Magoha ũtũngirwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Gĩthomo Belio Kipsang na arutani university-inĩ wa Nairobi, kũrĩa atungatire ta mũrũgamĩrĩri wa university ĩno kwa ibinda rĩtanyibĩire mĩaka 10. Gũtuĩkaga ũrongoreru wa mĩtugo na ũtongoria wa Magoha arutire thukuru-inĩ wa anake wa Starehe, kũrĩa athomeire, kũrĩa arutwo na arutani mamũkĩrire mwĩrĩ wake arĩ ta mũrutwo wa tene na mũtongoria ũraceragĩra anake aya kaingĩ kũmabe mataro. Na ta mũtugo wa ũndũire wa rũrĩrĩ rwao, mwĩrĩ wa Magoha ũtwarirwo mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Lavington, ũkĩamũkĩrwo nĩ mũtumia wake na nyĩmbo ta ũrĩa metĩkĩtie atĩ nĩ njĩra ya mũmwe ya kũnyita ũgeni mwene mũciĩ ũyũ ona gĩkuũ-inĩ. Mwĩrĩ wa Magoha ũkũrara gwake mũciĩ, mwĩrĩ ũroketio igongona-inĩ rĩakuo kanitha-inĩ wa Gatoliki wa Consolata Nairobi. Kiuma kĩambĩrĩria kĩa rũgendo rwa ũrĩa warĩ Minister wa Gĩthomo George Magoha gũkũ mwĩrĩ wake ũkĩthiũrũrũkio thĩinĩ wa thukuru itiganĩte, o ũndũ ũmwe na ceceni cia ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩa anarũgamĩrĩra. Igongona rĩa mitha rĩgĩtanywo gwĩkĩka mwena wa rũciũ kanitha-inĩ wa Gatoliki wa Consolata mbere ya mathiko make mũthenya wa Jumamothi kaunti-inĩ ya Siaya. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thukuru-inĩ wa imwana wa Starehe kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.
Nĩ kuma gĩcanjama mwena wa Kayole na Eastleigh County ya Nairobi rĩrĩa gĩkundi kĩa ũigithia gĩa Kĩhũro-inĩ Investment Company Limited mekinyirie magethana na arũgamĩrĩri a gĩkundi kĩu makĩenda anja ya kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mage kũrĩhwo mbeca iria marĩhagwo o mũthia-inĩ wa mwaka kũhĩtũkĩra nyũmba cia gũkomborithia iria monjorithĩtie. Mena matũkũya maingĩ maugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 4 matiakoretwo makĩamũkĩra marĩhi o mothe na marenda honge cia ũthuthuria cingĩrĩre. Jenga wa Mbui nĩwe wĩna riboti ĩyo. Kayole Sabasaba, kaunti ya Nairobi. Aikari kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara gaicajirwo ngũrwe-inĩ kaunti ya Murang'a. Na arĩa nĩ amemba a Kĩhũro-inĩ Investment Company Limited mekinyĩtie ĩmwe ya nyũmba ĩrĩa marauga monjorithĩtie mwena ũyũ ũndũ ũmwe na mwena wa Eastleigh, makiuga kwa ihinda rĩa mĩaka 4 arũgamĩrĩri a gĩkundi kĩu matikoretwo makĩmarĩha mbeca iria mamũkagĩra o mũthia-inĩ wa mwaka. Na mĩaka 4 itarĩ ndarĩa kĩndũ ndagũraga ciake ciagũraga ciake ũguo nĩ ndĩhwo nĩyo mbeca amenya nĩ itũ Kĩhuru-inĩ ti andũ nĩ itũ na twarutire twagũrĩirwo buroti ici nĩ aciari aitũ na angĩ nĩ aguka mũrona haha na tũtunyĩtwo nĩ andũ arĩa marĩhagia mbeca ici na nĩ andũ ana na matingĩhota gũtuĩka buroti nĩ yao na nĩ itũ andũ a Kĩhuru-inĩ. Rĩu aguka itũ mathiĩ andũ arĩa tũkiĩ tũgĩcagũra nao magutio buroti ici ciao andũ acio hatirĩ mũndũ ũtwĩtaga AGM na tũkũbatara gwĩtwo mũico wa mwaka tũgetwo AGM tũkerwo nyũmba itũ ihana atĩa hatirĩ ona mũndũ twĩtaga andũ acio matitũkuhagĩrĩria ona angĩnya nĩ harĩa nĩ kũrĩa oraga acio twacagũrĩte. Marauga matuĩte itua rĩa gũtuma thabarĩ ya kuma Murang'a o nginyagia mũciĩ mũnene wa Nairobi gwethana na amemba bodi ya Kĩhũro-inĩ Investment Company Limited amu mageria ma gwethana nao na thimũ itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia makoretwo makĩringa ihiga. Mĩaka 4 tũtarĩ twayona ndururu na buroti nĩ ithatũ matũtunyĩte marĩa gũkũ makĩhenania buroti-inĩ ciao. Niĩ nyumire ngũrwe-inĩ nĩ ũndũ wa nyũmba ici twatunyirwo ndĩratunywo ndĩage kĩ kana ndĩteithagio nĩ kĩ. Andũ a tũkagĩria kũmetha makarema ivena today rĩu ndekeno tumĩte obici-inĩ ciao twamahũrĩra thimũ matwĩra tũmakore obici gũthiĩ obici gwatuĩka obici nĩ hinge. Ici nĩ nyũmba igĩrĩ iciri harĩa hakuhĩ sanitizer nyũmba icio ciothe nĩcio ciagwo mbeca nĩ andũ aya Mariana andũ aya Mariana matuikie nĩ wene nyũmba ici nyingi na marũa mamũrona haha maugĩte Kĩhuru-inĩ Investment nĩyo title itũ ya sako itũ nĩbo arĩa matongoretie matiendaga gũtuona. Moretie thirikari ĩingĩrĩrie ũhoro ũyũ kũmateithĩrĩria gwetha kĩhonia gĩgũtũra makiuga thengia wa cira wĩgiĩ kũhamũrithio kwa amemba bodi ĩyo gũkorwo wĩ igoti-inĩ marenda honge cia ũthuthuria cingĩrĩre. Acio mathenge na marĩhe mbeca ici marutĩte icio ciothe marutĩte without consent matũcokerie. Our beloved president atũteithĩrĩrie haha mena Rigathĩ wa Gachagua angĩkorwo nyũmba teno no ikorwo haha na mana matũrakoma na ng'aragu. Mageria maitũ ma kwaranĩria na ũtongoria wa bodi ĩyo nĩ maringĩte ihiga thutha wa kũrega kwarĩrĩria ndeto ĩyo na kuga cira wĩ igoti-inĩ. Ngeribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga wa Mbui. Tũgĩthiĩ na mbere ekwĩrwo atandatũ nĩ makinyĩtio igoti-inĩ rĩa Gĩcũgũ thutha wao kũnyitwo mena mĩguongo ya njogu mũgarũ wa watho. Atandatũ aya arĩa nĩ Samuel Mũrĩmi Gacoki, Patrick Njogu, Christopher Kenyua, James Kivara, Peter Mwendia na Eliud Mwangi mathitangĩtwo thutha wao kũhobanĩrio na mĩguongo ĩrĩ ya kilo 4.5 gũgĩtuĩka nĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 2.9. Ekwĩrwo aya nĩ mareganĩte na thitango iria macukĩirwo na mũcirithania Lea Kafaria akamekerera kana akamarekereria na bodi ya ciringi mirioni 1 kana ciringi 500 baribari toria Boni wa Thuku anatarĩria. Ekwĩrwo aya atandatũ makinyĩtio mbere ya mũcirithania Lea Kafaria wa igoti rĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga magĩthitangĩrwo mahĩtia ma kũnyitĩkana na mĩguongo ya njogu ya mũigana wa ciringi mirioni 2.9. It is true the accused persons are charged for having wildlife trophy. If the charges were proved, then the penalties are very stiff. That the court must bear in mind because where the charge is more serious and the punishment is more heavy, in determining what terms are appropriate, the court must then find a balance between protecting the liberty of the person. Atandatũ aya nĩ Samuel Mũrĩmi Gacoki,
Patrick Njogu, Christopher Kinyua, James Kibara, Peter Mweria na Eliud Mwangi mathitangĩtwo atĩ kũrĩ mweri 19 mweri mũhetũku thoko-inĩ ya Kĩmunya nĩ mahobanĩirio na mĩguongo ĩrĩ ya njogu ya kilo 4 ĩndĩ nĩ mareganĩte na thitango ici. Thutha wa kũregana na thitango ici ekwĩrwo nĩ marekereirio na bodi ya ciringi milioni 1 kana ciringi 500,000 mbeca baribari. The first to 6 accused persons shall each be released on a bond of 1 million shillings with one surety of a similar amount or an alternative of a cash bill of 500,000 shillings, that is 500,000. Cira wao ũgĩtanywo gũthikĩrĩrio tarĩki 17 mweri-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga tuthie kaunti ya Kajiado kuria ene irafu matũra-inĩ ma Kĩseria na Matasia kaunti-inĩ ya Kajiado ni marakayane kumana na kwakĩrĩria gwa ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri kana mweri ũmwe irabu 8 nĩ ciĩtwo matũra-inĩ macio na kĩrĩa kĩraiywo nĩ njohi na inanda cia irabu na ma-TV. Rĩu onjoria acio marenda ũgitĩri kũgacĩrithio. Rĩrĩ ũmwe wa arangĩri a irabu icio arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ arĩ na nguraro cia gũtemangwo. Wanjiko wa Kĩmani nĩ ũratarĩria. Ene irabu matũra-inĩ ma Tasia na Kĩseria Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado no gũkaya marakaya kumana na ngero ĩrĩa maratũngio nĩ ekinaĩ mahinda kwa mahinda. Kũratuĩka ekinaĩ maratanya kũiya thitoko ya njohi ta kĩrabu gĩkĩ kĩrĩa gĩtigĩtwo theri mathandũkũ-inĩ marĩa maigagwo njohi cia kũgucĩrĩria agũri. Kũrĩ mathaa ma thaa 8:40 nĩ ũhũrire mũnini wa OCS thimũ na nĩ wonyitire. Ndamwĩra ndamũtarĩria kũrathi na mbere na nĩo macokire mambata. Nĩ makorire gũtuangĩtwo na soja nĩ akohetwo na kũringangwo kĩongo. Makinya manini na kĩrabu gĩkĩ nĩ kĩngĩ kĩrĩa gĩtuĩtwo kũburi. Arĩa makĩramataga magĩtarĩria ũrĩa mahobanĩirio nĩ kĩmako. Nilipata pombe hapo nje na gunia wameacha. Halafu kuingia huku ndani nikapata wameng'oa hizi palipu mbili ya huko na hapa, kulikuwa na giza. Ile mlango ilikuwa wazi. Ile chuma ya TV pia nayo ilikuwa vile iko hivyo. Sasa kuangalia huko ndani nikapata TV mbili haziko. Bado kuna speaker. Na hiyo kaunta haina pombe hata. Pia nikaingia huku hii mlango ingine. Nao nikapata kuna speaker ingine inakuanga kwa keg. Hakuna speaker, hakuna pambi yake. Wakaingia tena kwa kaunta ingine hii ya wine. Nayo wakapepa pombe yote. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ irabu 8 nĩcio ciĩtwo. Rĩu onjoria magĩkwĩra maraiywo no andũ angĩ marĩ na biacara ici arĩa nĩ maobitha a borithi. 46 hadi Memusi kumeibiwa club kama 8 na zinaibiwa in a span of 1 week. Ingine inagongwa after every 1 week, ingine inagongwa. Tunachukuliwa kila kitu, stock. Hawa askari wote wameka bango. Ba zao hasiibiwi. Wanakuja wanaharasi watu wa ba. Sasa tunashindwa, we are the taxpayers in Kajiado. Tufunge ba zetu, hawa askari wafanye waweke ba. Cause ba zao hazishikwi. So mimi naweza sema tuna security. Tunaweza request kama tunaweza badilishiwa security. Imevunjwa within a period of less than 1 month. And our policy wanakuja patrol saa 2 usiku wanachukua 200. Komanda wa borithi wa Kajiado ya Rũgongo nĩ ekĩrĩte mũkonde ũhoro ũyũ akĩranĩra nĩ megũtigĩrĩra nĩ mang'ethanĩra na arĩa maragagia onjoria. We are investigating the matter. We have taken steps to ensure that the culprits will be brought to the book. We also have intensified patrols within the area affected, which is Matasia, along Ngong Kĩseria Road. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiko wa Kĩmani. Reke rĩu tũthiĩ mwena wa Meru kũrĩa gĩkundi kĩa ene kandarathi arĩa marauga makire irathi 40 cia arutwo a junior secondary mathukuru-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Meru nĩ matetete gũkorwo macerithĩirio kũrĩhwo marĩhi mao makiuga matirĩ marĩhwo nginyagia na rĩu.
ene kadarathia ya morite ministry ya githomo kurekereria marehi mao kuona te wira uria mahetwo ni marikirie na irathi icio ni ciambiririe guthomerwo marauga ati ni mararandurwo mbia ni aria makombire niguo gukinyaniria waki ucio riri amwe ao mekorete giterengeini kia mathiri. Some of us here, as you can see, we've lost properties. We are losing more properties, yet we do not know when relief is coming to us. We urge the president who campaigned for the hustlers, that these classrooms were built by the hustlers themselves. As you can see behind me, here are women, mothers, contractors who are beginning. Most of us are doing our first and our second projects. We were hoping to become better contractors in future, but as it is, that dream is almost dying because we are paying huge interest rates for the loans we acquired over the short period of time so that we were able to complete the projects in time. It's quite unfortunate that most of our children cannot even go to school, yet the classrooms we built are being occupied by children from other parents, simply because we've not received any payments. We invested the retro we had in the projects in the hope that we will make something out of it. The 600,000 we used for the projects, our children could be happy, they could be in school, they could be getting good medical attention, and they could be living a happy life like any other child. Why are we suffering? Over 40 classrooms within the Meru County. Some of our contractors are not here. Some of them are in the hospital as we speak. They are admitted. Others have turned out to be suicidal. Anyway. Ni tabarira ya Drumeni ni ceceni ya Inooro TV ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ reke tuikerie tucoke kaira gatari kunene na tugicokereria kumana gicaja Makayole na Isli ameba kabuni imwe ya uigithia magiteta gukugio wara. Top Care Allowance Kenya. Twenda Mugoda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. What is this? A gift for you. Really? Yes. That's it, something. Maua ni fruit. Oyo ni mweri wa wedo na ni kanya kega ma gakoya wedo kuri andu aria wendete. The Great Oasis Gardens Nyanyukie nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara. O arĩa ciringi 379 nĩ tũragũcokeria 6,000 irĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Kesho napatana na marafiki zangu niliosoma nao. Siwezi nikapendeza na nguo iliyo na madoa na mabaki. Hata baada ya kuisuuza nguo hii mara nyingi na bado ina mabaki, nimepata suluhisho. Shukran kwa New Ariel Liquid Hand Wash. Tofauti na boda, Ariel Liquid huyuka papo hapo na kupa mng'aro safi bila kuacha madoa au mabaki. Unapendeza sana. Material gani hii? Ni New Ariel Liquid. Jaribu New Ariel Liquid Hand Wash, mng'aro kamili bila mabaki. Rĩu nĩ kimure atiriri tigara inani nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka mbeca ningĩ nĩ ciakwa tarĩki ici kĩũrĩa ndĩreka na mũndũ mũrenda mũnjĩre kuwathi kwĩna taitũ rĩu rĩ nĩ tũmũbuate tũkarore kũndĩ gũkũ nĩ ũcio nĩ woka atiriri we ũronetio ku nĩ Barakai kũrĩa tũrendia 550 kakwĩra kũngi ĩni haha makuta na phase 2 na kuona kũtũrendia 350 na deposit oigana nĩ igana rĩmwe ici gĩũkahe mweke ũkareha kahora kahora niĩ ndĩronetio Baraka kũrĩa kwĩna rũgiri rwa thitima na kwĩna maĩ ĩni gũkũ kwa Ndagima gũtirĩ mũndũ ũtarĩ taitũ na nĩkĩo ndĩmwĩraga Ndagima nĩ kuuga na gwĩka ĩni
Maridadi Motors ndamenyire 2017 nayo riu ni miaka 5 mithiru na nä ndeithä muno na tũtwaranĩte nao nginya ũmũthĩ. O mũico wa mweri mandũmĩra baida yakwa nĩ hotaga kũrũgama nayo tondũ nĩyo ĩndeithagia kuongerera biacara teno yakwa mũrona haha. Okorwo kwĩ handũ ndĩrarĩ na gathirĩ nĩ hotaga kũrĩha nacio. Ciana ciakwa nĩ ndĩcirĩhagĩra bithi. No njugire Maridadi Motors nĩ ĩrũgamĩte na niĩ mũno na nĩ ndeithĩkĩte biũ. Aranĩria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana ũroka oficinĩ rũciũ harĩa Ridgeways, Kiambu Road kũng'ethera Total Petrol Station. Wewe ni Maridadi. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩ wĩriragĩria kwĩgĩra na broti mĩena ya Mũthara Thika, Ithanga, Murang'a County, Matu, Juja Farm, Landless Thika kana Kamakis Bypass. Vuka Lands Limited, mena broti cia 50 by 100, Ithanga na 150. Matu, broti hutĩtie bara ya Rami na 195. Juja Farm na 450. Kamakis Bypass 40 by 80 na 990. Mũthara 40 by 80 na 550 na kuo Landless Thika na 950. Site visit ni o muthenya na guthie ni free. O riu hura 0742 522 522 kana 0712 384 384 warie na Agatha. Tukakunyita ũgeni mitambo-inĩ o rĩngĩ tuthie na mbere na mohoro. Tuthie kaunti ya Kiambu kũrĩa kambuni 4 cia ũtambia wa maĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu cirĩ ũgwati-inĩ wa kũhingwo kumana na kũniara kwa ihumo cia bata cia maĩ kũrĩa icũngĩrĩirio nĩ riũa ihiũ. Kuma kwa itoko kana kuma kwa itomboya rĩa Odire, Maguo na Roromo ũndũ ũmwe na kũniara kwa maĩ ndemu-inĩ cia Vathi na Tigoni gũkoretwo gũgĩcangĩrĩra mũno kana gũgakorwo gwĩtindĩkĩrĩria mũno aikari a mwena ũcio ũgwati-inĩ mũno makĩria arĩa maikaraga ithũĩro-inĩ rĩa Kiambu. Charles Gĩkunga wa Kariũki no wĩ no horo ũcio makĩria. Njũĩ iria citagĩrĩra ndemu-inĩ nene iria itahagwo maĩ ma gũtambĩria mũingĩ wa kaunti ya Kiambu ya ithũĩro matũra-inĩ ma Rari, Limuru, Karuri, Kikuyu na Kiambu taũni ithiĩte na mbere kũniara ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire kũniara kwa ndemu ici. Kuma rita milioni 2 kinya rita 300,000 ĩyo nĩ kĩndũ nĩ percentage mũno, koguo rĩ twĩna thĩna na tũngĩrega kũgĩa na mbura ndĩna kĩeha tondũ thĩinĩ wa tuge ciumia 3 kinya mweri mũgima no igwe Limuru gũtirĩ maĩ. Tondemu kuona ona ihumo ingĩ cia maĩ ta itomboya cia Odire, Kikuyu, Maguo, Limuru na Roromo, Rari onacio nĩ ciumĩte na itomboya ici nĩcio ciĩrĩgĩrĩirwo kũruta maĩ maingĩ ndobori-inĩ iria itambĩirie aikari a matũra ma kũrĩa irĩ maĩ matheru. The water levels was at 50. Today if you look at this it is already 0 and you are not supposed even to see a 0 here. That tells you that one, this place is completely in danger. Na hena thina munene tondu haha twina boreholes 5 ira ituheaga milioni 5 cia maĩ o muthenya marĩa maranyuo Limuru na marĩa mangĩ magathiĩ Ndĩira. Rĩu kũniara gũkũ gũgĩcũngĩrĩra aikari kũheo maĩ magĩthimirwo na mathaa na matũra maingĩ makĩaga gũkinyĩrwo nĩ maĩ mau, ũndũ ũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya maĩ ya Limuru Margaret wa Maitha aratarĩria marĩ ũgwati-inĩ wa kũhinga imwe cia kambuni wona mbura yakorwo ĩtaurĩte.
tuhingite mai macio matiranyuo Limuru tondu tura sustain andå arä a manyuaga mwena wa Ngeca na Kabuku. Ucio niguo thina uria twinaguo na niturahoya kungega kura after 3 weeks tutigukona mai makwe customers itu. Koguo uguo niguo thina uria twinaguo munene na it is a disaster that needs to be addressed. Kuringana na minister wa mai na maria maturigiceirie thirikari-ini ya Kiambu David Kuria arauga mutharano wa mai ihumo-ini cia mai na uhandi wa miti ya minyua mai hakuhi na ihumo ici niguo ucungireire thina uyu naguo ugaruruku wa riera ugacangira hanene ugwati-ini uyu. Andu no kinya meherere itwe cia mai, no kinya meherere njui, no kinya meherere kuria gwitagwo wetlands nigetha tucokie mai uria magirire na tucoke tuthomithie andu itu ati miti imwe iria mahandire no murona ha thutha witu ti miega tondu ni muti unyuaga mai na ihenya muno na tutiga ndikahandwo no ndiagirwo ni kuhandwo guku yagirwo ni kuhandwo kundu kuria kwina mai na kundu kuraihu na njui. Ona gutwika thirikari ni igeretie gutacokia makinya ma kuhandithia miti na kugitira ihumo cia mai, ritana no riraikio kuri muingi uria kwa ihinda riri uraherithika ugietha mai maiganu ma kunyua na ma kurima. Kwina mbombo cia mai makeria ya 40 na mbombo icio nyingi itire nginya na mita na watho ni ugaga gutire mundu wagirwo gukorwo agitaha mai kuma kihumo kia mai akorwo agika abstraction atari na kindu gitagwo water meter niguo gukahota kumenyeka aranyua mai maigana ate. Mothe kenda wa 10 ni ati nyamu na nyoni iria cikaraga ihumo-ini ici ni ithamite uguo gwikira ugwati ruhonge rwa ugendi kuona uthaka wa maria maturigiceirie ne umagarite na agendi makaga cama wa gucera kwirorera. Na hena ecosystem nginya guku ni Ramsar site ya UNESCO andu ni mokaga guku na nginya nyoni. Nginya nyoni gutire twathie uguo ona mai ni makwaga. Kuniara kwa demu ya Fathi Orodumwe na ya Tigoni ni kuo gutumite aikari a gicigo kia ithwiro ria Kiambu gukorwo makiheo mai na guthimirwo na mathaa na wona mbura yakorwo itaurite ciumia 3 ciukite arugamiriri a mutambo uyu wa guthambia mai makauga matiri ndungi wa gwika tiga kuhinga. Handu-ini ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Ni gatho nyingi muno Charles Gikunga wa Kariuki ni riboti yo rekei tuhande miti niguo tugie na mai thiini wa bururi uyu tugithie na mbere. Ministry ya kigina ni koretwo ikineana mendikithia ma budget ya mbere ya nyongerera kuri bunge ya bururi kuria minister wa kigina Professor Njuguna Ndung'u atanyite kunyihia budget ya ihinda riri na ciringi bilioni 13. Ministry itiganite ni ciongereirwo kigina riri imwe inyiheirio kuringana na mabataro ma o ministry. Ona gukihanaga uguo ministry ya kigina ni yongereire mbeca cia mahuthiro ma thirikari na kunyihia kigina kia uthii wa nambere. Mwangi wa Maina ni aratariria. Budget-ini yake ya mbere ya nyongerera minister wa kigina Professor Njuguna Ndung'u endekithitie mendekithia kihiri kuri bunge. Budget-ini ya thirikari irerekirira mweri-ini wa gatandatu mwaka uyu. Njuguna anyihitie kigina kia uthii wa nambere na gicunji 15 hari igana kuma ciringi bilioni 715 nginya bilioni 609. Kigina kia mahuthiro ma thirikari kiongereirwo na ciringi bilioni 92 kuma ciringi trilioni 1.4. Ministry ya biashara nini hamwe na thothaite yongereirwo kigina kuma ciringi bilioni 2.3 nginya ciringi bilioni 22 riri bilioni 12 cigitwo keheri-ini kuibaibia kiondo gia kigina kia Hustler Fund. Professor Ndung'u augite makinya maria matacukitio ni kumana na moritu maria bururi uragerera hamwe na ng'aragu iria irathie na mbere na kuhuha miruri. Ruhonge ruria rurumbuyagia kaunti iria nyumu ruongereirwo bilioni 3.3 kuma ciringi bilioni 10.4 nginya bilioni 16.7. Kigina gia thingira wa iregi kiongereirwo na ciringi bilioni 4.5 riri milioni 200 cigitwo keheri-ini gucokereria riri wa thingira wa iregi. Nayo wabici ya munini wa president yongereirwo kigina kia ciringi milioni 900 cia gutwarithia na mbere mihang'o itiganite.
Imwe cia ministry na honge iria kigina kiao kinyihitio ni ruhonge rwa ugitiri wa thiini na motungata kuri muingi kiria kinyihitio na ciringi bilioni 31. Ruhonge rwa ugaceru ni rwa NIS runyihirio kigina giake na ciringi bilioni 10. Riri ministry ya mai inyihirio kigina giake na ciringi bilioni 25. Ona gukiri ogwo President William Ruto ni obete honge ingi ithatu iria ni hamwe na ruhonge rwa ugima wa mwiri wa muingi, ruhonge rwa biashara nini hamwe na ruhonge rwa urimi wa guitiriria mimera mai. Ministry cia ugima wa mwiri, waki na hinya uria tuhuthagira ona cio ni imwe cia iria inyihirio kigina kiria cieriga guthukirwo budget-ini iria irathira mweri wa gatandatu mwaka uyu. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Na tugicokereria Peter Ng'ang'a niwe muhotani wa ica ikuhi gĩothe-inĩ gĩa Shabiki Jackpot Mbao. Top Care Lords Kenya twena mugoda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. Niĩ ndĩna guoya mũno ona mamokĩra ekwĩra andũ othe maũndũ mothe me A gift for you. Really? That's it, Toadie. Maua ni pro. O aria ciringi 379 ni turagucokeria 6,000 ireta cashback. Tuhurire thimu kwetukira 0790 300 300. Miaka ere nituonete Ngai kwa wendia wangu ndo na inywe clients aitu nituramucokeria ngatho muno ni tondu ni inywe mutuhotithĩtie gukinya hau tukinyite 16 projects and counting show the 100 by 100. Reu nituramunyita ogeni 11th of February tugikungwira miaka ere ya wendia wa migunda o hamwe na ku unveil Amara Shalom Gardens. Hora thimo 0721 260000 o book gite giaku. Amara Realty, for your peace of mind. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. BCLB number 416. Shabiki.com. Airwave Properties Limited nituragwitira broti cia 50 by 100 Mai Mahiu ndagika 5 kuma Mai Mahiu town ugereire farafara ya Mai Mahiu Narok Road. Kwina maendeleo ma mwanya o kuma dry port, SGR, pipeline na magi. Yokia mweke uyu wa mwanya na thogora wa 350 ukireha farifari kana 400 ukireha o kahora. Uka wabici-ini citu Mai Mahiu town, Esidai building first floor kana utuhurire kugerera thimu ino iri screen-ini yaku. Airwave Properties Limited. Mugoda ni title. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitwe ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Top Care Lords Kenya. Muriega Jetagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lords. Woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega tugacoka tugaguthomithia mitaratara iria fatarite kurumirira ukigura mugunda. Thutha ukwenderia Juja phase 1 ginyagia phase 38 guku turi ni phase 39 na kuo Joska twi phase 7. Migunda eno yeri tukoirigeire wega tugagwikirira gate na cio farafara cia thiini tugatema wega. Mugunda wa Juja turakwenderia 595 na Joska ni 395. Wabuka na girigana rimwe ugatekeria gwaka hau icio ingi turikanire. Tucerana Ruiru Town kana tuhurira thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa oigithia.
Simlo Seeds ni kabuni iria itongoretie hari wendia wa mbegu iria ihetũkĩtio na cia kwĩhokeka thĩinĩ wa ũrĩmi wa mĩmera. Mboga mũthemba wa Queen F1 nĩ mboga iria ĩcama mũno, mboga ĩhĩaga ona ihenya gwakinya nĩ kũruga, na mboga ĩno nĩ ĩkũraga wega biũ kaunti-inĩ ya Nyeri, Meru, Embu ona kaunti ingĩ ngũrani. Mboga ĩno nĩ ya gĩthiũrũrĩ na ĩgũkũra nĩ ĩkinyagia ũritũ wa kilo 5 harĩ ĩka ĩmwe ya mĩgũnda. No gethe makĩria ma mboga 14,000 na gũkũra kwayo no thikũ 80 nginyagia 90. Nĩ mboga ĩrĩ na ũhoti wa gwĩtiria mĩrimũ ta black rot. Queen to Queen 2 nĩ nyarari ĩrĩ ngumo Kiodorita. Kuohoro makĩria hũra namba ici: Simlo Seeds, superior and reliable. The Harbourland Limited ni mararirikania investors ao aria magurite mugunda kuria Nanyuki, Makutano, Naikuru, Malindi ona Matu mevaravarie magire title deeds cia hura thimu 0707 177 kana shere waficini cia kuria Ruiru kana mwena wa Thika. Katho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitirana na ithuĩ mĩtambo-inĩ. Peter Kagasha niwe muhotani wa ica ikuhĩ gĩothe-inĩ kĩa shabiki.com. Peter ũrĩa nĩ mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 65 kuma itũra-inĩ rĩa Kĩratina Naikuru ya irathĩro nĩaikĩtie mondo ciringi milioni 20 mbeca iria augĩte atĩ nĩ cikũmũteithĩrĩria ũkũrũ-inĩ wake na njĩra nene. Nĩakenereire ceceni ya Inooro TV nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩgĩciria eroreri ayo makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Nĩ gĩkeno na ndũhiũ mũciĩ gwa Peter Kagasha kuma itũra-inĩ rĩa Kĩratina kaunti-inĩ ya Naikuru. Andũ a nyũmba na itũra magĩkenera ũhotani wake thutha wake gũkorwo arathĩte mĩthako 17 akĩhũthĩra ciringi 20 gĩũthi-inĩ gĩa Shabiki Jackpot Mbao rungu rwa shabiki.com. Kagasha na ũrĩa nĩ mũrigitani na mũhũri wa biacara taũni-inĩ ya Naikuru ehotanire kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 20 nĩto ĩrĩa amĩkenereire na njĩra nene. Na ndwĩrĩra Ngai agĩkũrathima, Ngai arathimaga mũndũ hwaĩ-inĩ akamũrathima hwaĩ-inĩ, na ndwĩrĩ na ngiuga ndĩkũrathima ũmũthĩ, ona no akũrathimĩre ũkũrũ-inĩ waku ta ũrĩa ekire Ibrahimu, ona niĩ nĩ ndathimĩra ũkũrũ wakwa na ndiramũkenera mũno. Nĩ njũĩ maiko make marĩa ekĩte kwanja bamĩrĩ ĩno na andũ angĩ ona neighbors ona andũ arata, nĩ njũĩ nĩkĩo Ngai aramũrĩha ona niĩ ta bamĩrĩ na nĩ ũndũ wa wega ũcio ekaga. Ngai nĩonaga ũrĩa wĩkaga, ugarauga handa rũcinĩ na hwaĩ-inĩ tondũ ndũĩ harĩa kĩrathimo gĩaku akoragwo cast your bread into many waters tondũ noguo mũgate ũcio noguo agacoka gũcokerere. Mbũtũ ya shabiki.com ĩrĩa ĩmũkinyĩirie ũhotani ũyũ yũrĩtie mũingĩ kũingĩra na gũthaka mũthako ũyũ na ũigĩrĩrĩki. Kĩrathimo kĩa mũndũ gĩtimũhĩtũkaga, angĩkorwo gĩkĩ gĩa Kagasha kĩa mũkora o gũkũ gũgwĩtwo Kĩratina kĩa mũkora gũkũ onawe gĩaku no kĩrĩ gũkora. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Na nderetini ya Ndurumeni ũmũthĩ tũrarongoreria mũtaratara wa gũthondeka budget. Top Care Lords Kenya. Twena Bogoda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000.